Gũkorwo rũũĩ rwa Kanyuru rũtuĩkanĩirie taũni-inĩ ya Meru rũkoretwo hatĩka-inĩ ya gũthũkangio nĩ amwe ya ahũri biacara arĩa maikagia gĩko rũũĩ-inĩ rũrũ. No thengia waruo gũkundera rũkĩhĩtũkĩra gatagatĩ ga taũni, kĩanda kĩaruo nĩ maĩ marĩa maheaga matũũra ta gĩaki muoyo, kuona nĩmo mahũthagĩrwo mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. No nĩguo kweheria gĩconoko gatagatĩ wa taũni ya Meru, thirikari ya Meru nĩ nyitanĩire na ikundi itiganĩte gũtheria rũũĩ rũrũ, na rĩu rũrĩtaranagĩrio na indo ingĩ iria iheaga taũni ya Meru riri. Thirikari ya kaunti ĩtengete mbeca nkũrũkia mirioni 80 gũkĩgwatana na biacara bau nĩkenda kũmba kũthongomwa kwa andũ mawa bũthongi gũcoka kũthira tĩri ĩndĩ ambavo ikũthira pollution. Ũtheria wa rũũĩ rũrũ ũrambĩrĩirie na kweheria biacara iria irakĩtwo igũrũ rĩa ruo, ũndũ ũrĩa ũracangagĩra harĩ ũthũkia ũyũ. Aikari arĩa magunĩkaga na rũũĩ rũrũ nĩ morĩtio makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmenyerera nĩguo ũtheru ũyũ ndũgakorwo ũrĩ wa ihinda inini tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.